Ithe, Ngai Mũriũ. Hakuhĩ na gĩcagi kĩa Maina mwena wa Nyahururu kauntĩ-inĩ ya Laikipia nĩho mũciĩ wa gũteithia ciana kuma mĩciĩ ĩrĩa mĩhatĩrĩrĩku ũtanyĩtwo gwakwo arĩ thutha wa andũ a wendi mwega kuma Nyandarua makĩnyitanĩra na aruna ao kuma kauntĩ ya Laikipia kũnyitanĩra nĩguo gũkinyanĩria mũbango ũcio. Rĩu rĩrĩa Ngai andirikanirie onani na twana twakwa, ngĩcoka ngĩona rĩmwe nĩ andũ nĩ marĩaga magatigia na kwĩna ciana imwe cikoragwo ciĩ hũtu, tũkĩnyitana na bamĩrĩ as a family na mũthuri wakwa wĩ haha na my brothers na sisters na my sister e haha, tũkĩambĩrĩria ũhoro ũcio wa kũ feed ciana na mokaga on Saturday makarĩa makahũna and then magakua irio cia kũrĩa wiki ĩyo. Rĩu kĩoneki Augĩte makĩria ma ciana 25 nĩcigunĩkĩte na mũbango wa kũheo irio o kiumia, mũbango ũrĩa ũtanyĩtwo gũtambio icigo-inĩ citiganĩte mwena ũcio. Tũngĩenda kũhota kũmateithia makĩria ona kuongerera ciana ingĩ nyingĩ, ũndũ tũkũmateithia nginya ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Niĩ ngoragwo ndĩ nurse kũrĩa UK, na koguo tũngĩhota nginya kũmarora health wise, no tũgakoragwo na hĩndĩ twĩna clinics, tũgoka tũkarora nĩkũ maraigua, nĩkũ mara need gũteithio. Rĩu o Saturday nĩ tũkoragwo na ciana kuma 50, na rĩu niĩ ndĩ mwarimũ wa Sunday school wa Maina AIC. Nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ nĩ ngucagĩrĩria, nĩ ndĩragucĩrĩria ciana nyingĩ ona gũka kanitha-inĩ na kũmenya Ngai mũno. Tugoka tukona ciana na tũgakenio na ũhoro ũcio, ũgatũhutia mũno tondũ nĩ ũndũ tuonete na aciari aitũ, nĩ ũndũ tũkũrĩte tũkĩonaga, na tukera Ngai arathime Wambui witũ. She is our younger sister, but what she has done has really touched our hearts. Morĩtie andũ a wendi mwega kũnyitanĩra nĩguo kũhũra njeki mũbango ũcio, rĩtana rĩrĩa rĩnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria a kanitha mwena ũcio. Tũngĩhota ithuothe gũcoka na mĩciĩ, tũgerie o harĩa mũndũ angĩhota, kĩndũ kĩnini gĩthiaga handũ haraihu, tũkaheana kĩrĩa kĩnini twĩ nakĩo rĩ, ciana nĩ tũkũnina ng'aragu thĩinĩ wa mĩciĩ mĩingĩ. Onao ti atĩ harĩ indo maigĩte handũ, ona ciana ici ci atĩ nĩ cikoragwo cikarĩte ciĩrĩgĩrĩire kĩrĩa irĩrĩa, no ta ũrĩa Ngai aheanaga mana noguo akoretwo agĩka, na koguo nĩ tũngĩũria well wishers othe metĩkĩre gũka kũnyitanĩra na bamĩrĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.